Mĩtaratara nĩgetha bũrũri ũyũ ũkorwo ũkĩhingũka. Rĩu kahinda-inĩ gaka MCAs a Naikuru nĩ maroiga nĩ tũgũkorwo tũkĩhagũra gavana wa Naikuru, nake gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui araugire niĩ ona ndiramaka mwahagũra. Kũrĩa Kitui ndeto ĩyo na ĩrũgamĩtio nĩ igoti-inĩ, MCAs no marathiĩ na mbere. Njuge mahinda-inĩ maya nĩ wega gũkorwo atĩ reke tũrore angĩkorwo hena kĩhoto, tondũ watho nĩ ugĩte mũndũ ũgwĩtwo gavana no ahagũrwo angĩkorwo hena kĩhoto, twende kazi. No angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka na kumwo tũbeca twa hapa na pale, ũyũ ti ũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo na tũkĩarĩrĩria mahinda-inĩ maya. Haya, thengio. Na icio nĩcio cigũtwambĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgano rũrĩa rũgũtwambĩrĩria rwa ndũgamano hiũ nĩ yumĩrĩtie mbunge-inĩ ya kaunti ya Kitui, mawakiri na a gavana wa kaunti ĩyo Charity Ngilu makĩhamũrithio mathiĩte kũmũtetera na gũcokia ciũria ciĩgiĩ kũhagũrwo gwake. Hĩndĩ ya gĩthagathago gĩkĩ, kũrerĩkana ũmwe wa mawakiri maya nĩ arakorirwo nĩ arahanyũkirio thibitarĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo. Ciĩko cia magavana kũhagũrwo hatarĩ gĩtũmi nĩ ithiĩte na mbere gũkũmithio nĩ atongoria matiganĩte, minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa akĩhoya mĩhang'o ta ĩno yambe ĩrũgamio. Nũngari wa Kamau nĩwe ũgũtwambĩkĩra na ici rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũũ nĩguo maũndũ mauma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kitui kĩroko kĩa ũmũthĩ, mawakiri a gavana wa kaunti ĩno Charity Ngilu makĩonio kanyoni wa ng'ethe rĩrĩa megwĩkinyĩtie mbunge-inĩ ĩno methaĩte na bairo meharĩirie gũtetera Ngilu. Can you ask the speaker to give us a letter of cancellation? This is a public office. These are public grounds. If it was parliament, we would say, si kwa mama yako na mama yako. Njukanĩrĩro hiũ na wĩikanĩria wa mĩario ciambĩrĩirie kwĩyumĩria ona mawakiri aya mataingĩrĩte mbunge-inĩ ĩno na ona matakinyithĩtie magũrũ mao mũromo-inĩ wa ringĩrĩro rĩa mbunge ĩno, MCAs mauma ngingo-inĩ ciao makĩmatindĩka na kũmahinyĩrĩria macoke kũrĩa mekumĩte. They opened the gate and we marched in. They pounced on us, pushing us, assaulting us. And one of my colleagues, Lawyer Kimuli, was extensively manhandled. And we have taken him to seek medical advice so that we can see the extent to which he may have been injured. MCAs aya marathĩte Ngilu ekinyie mbere ya mbunge ĩno gũcokia ciũria itiganĩte ciĩgĩmaine na kũhagũrwo gwake, no handũ hake gwĩkinyia atũma mawakiri ake, ũndũ ũrĩa ũtanoerwo na ũhũthũ nĩ MCAs aya, gũkũ nake Ngilu kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Facebook agĩũkĩrĩra gĩko gĩkĩ na njĩra nene, gũkũ akiuga ũyũ nĩ ũteti ũtarĩ na kĩharĩro ũrambia kũhũrwo kaunti-inĩ ĩyo. Much as they have been served, they did not have any basis to bar lawyers who are representing the Honorable Governor from accessing the offices. These are public offices. Nobody was accessing the chambers. We simply wanted to access the clerk because there is additional information which he had asked. Ĩmwe ya mĩthingi ĩrĩa MCAs aya mabangĩte kũhagũra Ngilu nayo nĩ hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici, kwaga kũhingia watho wa maiganania gwandĩkani-inĩ wa mawĩra kaunti-inĩ ĩyo, kũng'athĩria Senate rĩretwo gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩyo, kwaga kũrũgamia wĩra amwe a ministers arĩa makoretwo matarĩ na wĩigĩrĩrĩki mawĩra-inĩ mao, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Nobody should mishandle advocates, and this is one of those cases in which we will be asking the Law Society of Kenya to take up, because advocates should never be mishandled, manhandled, or assaulted. Kiumia kĩhĩtũku igoti rĩnene gũkũ Nairobi nĩ rĩarũgamirie mũbango wothe wa gũtemania kana kwarĩrĩrio kwa mũtaratara wothe wa kũhagũra Ngilu, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrera kamwe MCAs makĩrigwo kĩrĩa gĩatũmire ateng'ere gũkũ Nairobi na Kitui kũrĩ na magoti makinyanĩru. The Assembly is acting in excess of its powers. It's acting with malice. It is acting irresponsibly. And for that reason, we are going to carry that battle on until the declaration is. Maya magĩthiaga na mbere, minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya nĩ morĩtie MCAs mambe mahorere na marũgamie mĩtaratara yothe ya kũhagũra magavana nĩguo makorwo na ihinda ihoreru rĩa kũng'ethanĩra na korona makaunti-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, gavana atandatũ manyitĩrĩire mara na ngundi magĩtigĩra kũhagũrwo, amwe ao arĩ Charity Ngilu wa Kitui, Wycliffe Wangamati wa kaunti ya Bungoma, Salim Vuria wa kaunti ya Kwale, Patrick Haemba wa kaunti ya Trans Nzoia na gavana wa kaunti ya Vihiga Wilbur Ottichilo, o ũndũ ũmwe na Mohamed Kuti wa Isiolo. Tume kũu tũhiũke Kirinyaga kũrĩa ndũgamano gatagatĩ ka mbunge ya Kirinyaga na gavana wa kaunti ĩyo no ĩrathiĩ na mbere. Mbunge ĩno ĩgĩcerehũra bajeti ya ũrũgamĩrĩri macira kuma ciringi mirioni 60 nginyagia ciringi mirioni 1, na oho gũcerehũra bajeti ya kaunti secretary wa kaunti ĩyo kuma ciringi mirioni 110 na nginyagia hatarĩ. Kũringana na mbunge, mirioni 60 cirekĩrirwo bajeti-inĩ nĩguo kũrĩha mawakiri marĩa mararũgamĩrĩire Waigũrũ thĩinĩ wa ndereti ya kũhagũrwo gwake. Akĩaria thutha wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna 2020-2021, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti David Mathenge augĩte mbunge ĩyo nĩ ĩgayanĩte mbeca icio cia wabici ya mwandĩki wa kaunti ĩyo ithiĩ kũrĩ rũhonge rwa gĩthomo harĩ ũheani wa basarĩ, waki wa barabara na dispensary. Wabici ya mũnini wa gavana ĩrĩa ĩtĩkũgairwo ona ciringi ona ĩmwe. Mbunge ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩgaya bajeti. In doing our budget, it has not been an easy task because the executive has not cooperated at all. We've requested for a number of information documents from the executive side that was supposed to assist the members of the county assembly in finalizing on their budget, but this has not been forthcoming because the CCs are telling us they are under strict instructions from the governor not to give any information, any documentation that is being requested by the members of the county assembly. And for that reason, we've agreed as an assembly that we'll be writing to the controller of budget, telling the controller of budget not to consider paying on any vote that has not been sanctioned by the county assembly of Kirinyaga, because we will also be advising the controller of budget for every vote that is most for every vote like the NAGRIP project that we requested the CC Agriculture to bring a breakdown of the various proposals and projects that they be doing with the 200 million shilling. Before they pay, before they clear, they should get a clearance from the assembly that is an approved draft from the Ministry of Agriculture, approved by this assembly and taken to their offices before they pay. And today also, we requested for documentation on previous expenditures that was under the Ministry of Finance, but the CC Finance never brought the cash books. We requested for status implementation reports from the Finance Department. These never came to this assembly, and it's true unfortunate because we were never guided maybe to know how much they've spent, how much they need to complete these projects. So to some extent, we've done maybe some guessworks as advised by the members of Kirinyaga County residents. Tukiuma Kirinyaga, mũmbunge wa Starehe Charles Njagua nĩ aikĩtio ngono agĩkuruhanio na gũcogera mũingĩ igũrũ rĩgiĩ thoko ya mwarĩro ĩrĩa ĩrakirwo nĩ thirikari nene gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge. Maya mokĩte o rĩrĩ nake mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari Nairobi Wilson Njenga ahete mũkana ateti matige kũingĩrĩra ũteti tabarĩra-inĩ iria irakinyanĩrio nĩ thirikari nene, akĩgweta mũmbunge ũyũ arĩ ũmwe wa arĩa arorota nĩ ũndũ wa gũcogera mũingĩ. Mũringi wa Ngure na ũhoro ũyũ makĩria. Borithi mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ mahũthĩrire rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania arũmĩrĩri a mũmbunge wa Starehe arĩa megũthũngũyanĩte wabici-inĩ cia rũhonge rwa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa mũmbunge ũcio gũikio ngono. Charles Jaguar aikirio ngono agĩkuruhanio na gũcogera mũingĩ wa Starehe igũrũ rĩgiĩ thoko ya mwariro ĩrĩa ĩrakirwo gĩcigo-inĩ kĩu nĩ thirikari nene igũrũ rĩgiĩ nĩa magĩrĩirwo nĩ kũheo kanya mbere. Maya magĩthiaga na mbere, mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gũkũ Nairobi Wilson Njenga nĩahete ateti mũkana matige mũtugo wa kũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ cia thirikari nene gũkũ akĩorota mũmbunge ũyũ ta ũmwe wa arĩa marĩ na mũtugo ũyũ. We had a confrontation between some members of the public and the police at Mwariro Market, which is located in Starehe constituency, whereby the area member of parliament and led some rowdy people purporting to take over the market. Njenga augĩte thoko ĩno ĩrĩa ĩrakirwo nĩ thirikari nene ĩrĩ na mũtaratara ũrĩa ĩkũheanwo naguo na onjoria arĩa marĩ ho mbere ya wakĩtwo werũ nĩo mekũheo kanya ka mbere amu nĩo mahamũrithirwo na marĩ 41. We already developed a criteria where the local people will have the larger share. Those people who come from that ward, that's Ziwani, those who come from Starehe constituency, and those who come from other parts of Nairobi, in the sense that about 70% will be people from the constituency, the locality, then 30% from other parts of Nairobi. Thutha ũcio andũ angĩ nĩ makaheo kanya ga gũikia kura kano ũkuona kanya ga kũingĩra thoko-inĩ ĩno amu ĩiganagĩra andũ 359 tu. And because the spaces are not many, the best practice is for balloting for these spaces, because other criteria will raise issues. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩtarĩ njĩkĩre mũkonde, mũmbunge ũyũ ekũrara thĩinĩ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere wĩgiĩ ndeto ya ũcogeri wake kũrĩ andũ igũrũ rĩgiĩ thoko ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure. Nĩ maũndũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere gũtambũrũka mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũmenyithia ũrĩa gũgũkorwo gũgĩtinda. No tũtanathiĩ kwĩ Njogu wa Njoroge, reke ngorwo ngĩkũririkania ũhoro wa kũrĩa Nanyuki na Dhahabu Land Limited, na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda. Tũrarĩkanĩire hatutafungiwa tena na corona Nairobi kama hatuna mahali ya kwenda. Angĩ marahingĩrĩtwo na gũtirĩ kũndũ tũngĩgĩthiĩ nĩ kwaga handũ tũngĩaka kamũciĩ. Kũrĩa mwena wa Nanyuki rĩ, kũrĩ na ituamba noru, kũndũ kwega ũngĩaka gwaku mũciĩ, kũndũ kwega gũtarĩ kũraihu na barabara, kũndũ kwega na nĩ hakuhĩ na maĩ, kwĩna thitima, kwĩna borehole, kwĩna maũndũ mothe, na nĩ gated community, na mũreheirwo nĩ Dhahabu Land Limited. Marakwĩra thogora nĩ wa thĩ mũno makĩria tondũ marendia an eighth of an acre na ciringi 140,000 peke yake. Magacoka nĩ makoragwo makũrũmbũyĩtie mũno makĩria, matigwĩtagia mbeca ciothe, maragwĩtia 50%, maragwĩtia ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa mĩeri 6. Na ciringi ici 50,000 magakwĩra atĩrĩrĩ, ũkũmbuku gĩtĩ na ciringi 20,000, ũcoke ũthi kũrĩa wabici-inĩ ũcagũre mburoti ĩrĩa ũrenda itanathira, nĩgetha wakinya wona mũgũnda waku rĩ, ũkorwo ũkuĩte icio ingĩ 30,000, na nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩkia 50,000 ciaku, na nĩgetha icio ingĩ ũrĩhe gwa kahinda ka mĩeri 6. Nĩ kwega, na mũgũnda ũyũ wĩna title, wĩna title na nĩ freehold, atĩ mũgũnda ũcio title ĩyo wanengererio nĩ yaku ũgwĩka nayo kĩrĩa ũkwenda. Ndĩrenda ũmahũrĩre thimũ na nĩgetha ũmbuku mũgũnda ũyũ, na nĩgetha ndũgakore ĩthirĩte tondũ mũgũnda ũcio ti mũnene. Hũra thimũ namba 0707 177 177, 0707 177 177. Mahũrĩre nĩ megũgũtũmĩra mabu ya mũgũnda na nĩgetha ũcagũre harĩa ũkwenda gwaka mũciĩ waku kana nginya kũrĩmaga. Good morning. Ngakiona andũ nĩ megũkoretwo mokĩrĩte, na ngakiona Gũtonga family in the house nĩ njũĩ nĩ megũkĩrĩte, na reke ngorwo ngĩmatambũra erĩ kana atatũ arĩa mokĩrĩte so far. Ngakiona mũndũ ũgwĩtwo nani Ngaruya wa Gĩthũngũri, nĩ okĩrĩte, Gĩcũrũ wa Kahũa nĩ okĩrĩte, mũndũ ũgwĩtwo Masha na mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ bundi wa thitima, Ndũng'ũ wa Nyambura, Sikasupu Kamau wa Zuku, Engineer Tash Naivasha, nani mwingine ako hapa, Amazon Dichusen, Eunice wa Gĩthogori agakiuga endani, mũndũ ũgwĩtwo Lydia wa Mathai, Thuita wa Wangui, Wanjikũ Mũrathime, Diva wa Embu, Catherine Wanjũgũna, Joe Mudia, kũhana atĩa, Jonathan Nyaga, Masi Baby, Mwaniki wa Hana, Wanjikũ Mũrathime, Steve wa Manchester, Steve wa Manchester, Ibrahim wa Mae, Jonathan Nyaga wa Kiri, mũndũ gwĩtwo nani mwingine yako hapa, Esi wa Mam, nani mwingine yako hapa, mũndũ gwĩtwo Shiro wa Kubwa Seeds, Esther Gakuru wa Njoki, wa Njoki wa Saremi wathire kũĩ, Jonathan Nyaga wa Kiri, Karimo Waita, Karimu Waita, Martin Karugu, si wa Mam, Lydia wa Mathai, Kefa Kinyozi, Jane wa Githurai, Gail Bis kuma kuria Seattle, Simon wa Ndagika Chege, Chege wa Cookies, Wanjikũ Mũrathime, ND wa Subukia, Mwaniki wa Hana, Thuita wa Wangũi na andũ angĩ aingĩ marathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ngakũririkania ũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya. Ririkana page ya Njogu wa Njoroge, Njogu wa Njoroge HSC Facebook na icio ingĩ ciothe rũrenda-inĩ, Wangeci wa Kariuki Facebook, Wangeci wa Kariuki YouTube na Wangeci the brand thĩinĩ wa Instagram. Na ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ngakĩona Solomoni makĩrĩ na Njogu me chonjo na Solomoni kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua nĩ egũtwĩra Nyandarua kũhana atĩa, ageni macera rĩ matũtigĩire kĩ. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Nĩ ngatho makĩria Wangeci wa Kariũki nĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũtirithia. Na rĩu nĩ kahinda karĩa tũkoragwo tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya ũmũthĩ, ona kwarĩrĩria maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Solomon Kuria, tũtiĩrĩgaine COVID-19 na nga nĩ tũingatithĩtie makĩria. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ? Ĩĩ ndĩ na kaũru Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Ndĩ mwega mũno. Maũndũ maikarĩte atĩa? Maũndũ no mega, no twĩyũmĩtie. He karwĩmbo tũthikagĩrĩria mũno ka mũthuri ũrĩa wĩtagwo Sir James. Gatwĩraga kaba kwĩyũmia. Tũgaikara tũkĩyũmĩtie na COVID-19. Na rĩu anga nĩtũmenyerete, rĩu nĩtũmĩtie kĩrĩa. We have developed a third skin. Na no tũragĩpambana nayo. Tũrahope nĩ ĩgũgĩthira. Ĩni. Twĩ mahinda marĩa thukuru tũtiramenya, no nĩ tũgũkorwo tũkĩrora macio rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ngathĩti-inĩ. Thukuru tũtiramenya kana nĩ kũhingũrwo mweri wa September, kĩonereria atĩ ciahota gũkahingũrwo January. Aya, ningĩ kwĩna maũndũ atĩ twahota gũkorwo tũkĩhingũrĩrwo rĩu kana bũrũri ũhingũrĩrwo, no ona tondũ ũrahingũrĩrwo namba nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere ciongererekete. Ũrona maũndũ maya maikarĩte atĩa? Although arĩa me Nairobi na kũrĩa kũngĩ andũ nĩ mehingũrĩire na maica ta macokereirie kawaida, ũrona bũrũri ũyũ gũikara atĩa angĩkorwo nĩ tũkũrekereria na bũrũri na tũhingũre maũndũ marĩa tũhingĩrĩirie mahinda-inĩ maya? Wa mbere twambie na hau ha thukuru. Mathukuru ngwĩciria ndigwĩciria na o ta ũrĩa njĩrĩga kuga hĩndĩ ĩngĩ ndokĩte haha nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩmakio nĩ ũhoro wa kũhingũrwo gwa thukuru as at now. Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere nĩ ũgima wa mwĩrĩ, tondũ no mũhingũre thukuru ciana ihũranĩrĩre kũrĩa thukuru, rĩu ningĩ twambie kũndiru na mĩrimũ ya andũ maingĩhĩte mũno. Koguo ũhoro wa thukuru reke Ministry ya Education kũgerera kamĩtĩ ĩrĩa yaturirwo na ũtongoria wa Magoha na in consultation na president matũhe anja. Ithuĩ nĩ tũ relax na tũthiĩ na mbere na gũ sanitize na gwĩthamba moko na gwĩka maũndũ macio mangĩ. Ũhoro wa thukuru ona tũngĩcoka January ona kana April ona kana rĩrĩa rĩngĩ tũgacoka, ngwenda kuga gũtirĩ mũciari wagĩrĩirwo gũkorwo akĩmaka. Na tũmaririkanie hĩndĩ ĩrĩa amwe aitũ tũtiakĩrĩ kuo Njogu, hĩndĩ ya World War 1 na World War 2, haro icio ciarũagwo mĩaka 3 ikarũo mĩaka 4, na nĩwamenyaga thukuru ciakĩambaga kũrũgamio. Wona haro yarũo na yarĩka after mĩaka 4 kana mĩaka 3 mũgoka mũkoerera harĩa mwakinyĩtie gĩthomo mũgathiĩ na mbere. COVID-19 ĩhana haro ya thĩ, nĩkĩ mũrimũ kĩrarũa na thĩ? Rĩu ti andũ mararũa andũ kwa andũ, nĩ mũrimũ wĩ mwena ũrĩa nao andũ me mwena ũyũ. Koguo nĩ tũige maũndũ maya mangĩ mothe kando. Twambe tũrũe na mũrimũ, twarĩkania naguo thukuru nĩ tũgoka kuoya harĩa tũkoerera. No andũ matikahĩke thirikari atĩ ĩhingũre mathukuru tũcoke tũcoke twambie kũgĩa mĩrimũ. Ha kũhingũra rĩ, economy rĩ, ah, niĩ woni wakwa rĩ, eh, ingiuga kamba ĩlegezwo o hani o hanini o hanini tu. Eh, no ũhoro wa mĩhaka gũkũ guo Nairobi ũguo ta kabiũ nĩ hingũrwo rĩu ĩyo ya, ya nginya thaa inya cia ũtukũ thaa ithatũ rĩ ĩyo nĩ ĩtindĩkwo. Eh, tũthiĩ ona 24 na arĩa mendagia mĩtura na mendagia mbembe na mendagia kĩ ũtukũ nĩ mendie. No harĩa mĩhaka-inĩ niĩ woni wakwa ndĩrona hambe haikaikare o ũguo tondũ no igua namba icio cirongerereka mũno na irongerereka Nairobi na Mombatha nĩkuo cingĩhĩte mũno. Na nĩ ũrakĩigua Kiambu nayo no ĩreka atĩ no ĩraingaingĩhia tũ numbers twao. Koguo niĩ ingiuga cessation ya, ya movement ĩyo niĩ ndirona ta tũrĩ o kĩrĩa no no woni wakwa ta tũkinyĩte kũhingũra. No I think by the end of this week, eh, wiki ĩno ĩgĩthira rĩ, ĩtiguo kabi ya thikũ 30 ĩrathira. Koguo nĩ nĩ ndĩra hope president nĩ egũka na nĩ egũtũ address na nĩ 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 egwĩ pronounce na auge kana nĩ tũgũkĩhingũra. No niĩ ũhoro wa icagi ũcio noguo ndĩretigĩra na njĩra ĩrĩa nene mũno tondũ gĩtũmi kĩrĩa Njogu wonete atĩ gũtirĩ na ikuũ nyingĩ Kenya ciumanĩte na coronavirus rĩ, nĩ atĩ tondũ mũrimũ ũyũ ndũrĩ ũrakinyĩra akũrũ aitũ arĩa me me icagi-inĩ. Na ũngĩrora riboti ĩraumĩte ira ya, ya bũrũri wa America, andũ arĩa makuĩte me below, between one day and 18 years thĩinĩ wa andũ acio 125,000 makuĩte America. Andũ arĩa makuĩte me kuma mĩaka ũmwe nginya mĩaka 18 nĩ anini mũno, nĩ anini mũno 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 mũno. No mũndũ wothe wĩna mĩaka kuma na hau 50 kwambata ũguo makuĩte aingĩ mũno. Ũguo gũkũ gwitũ kuma rĩrĩa Uhuru ahingire mĩhaka noho twaremirwo nĩ gũtwarĩra aciari aitũ mĩrimũ. Na wona twaremwo nĩ kũmatwarĩra mĩrimũ icagi-inĩ nĩkĩo ũrona numbers cia ikuũ ciĩ kĩ? Ciĩ thĩ. Koguo niĩ ndĩrĩ o hau maintainĩte o hau, mĩhaka ĩthiĩ na mbere na kũhingwo angĩkorwo numbers no kwambata irambata. Na tondũ Solomon Kuria nĩ agweta numbers, reke ngũgwetere ũrĩa maũndũ maraikarĩte mũthenya wa ira kũringana na Ministry ya Health. Rĩu cases iria twĩ nacio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ andũ 6190. Andũ 6190 nĩ arĩa mahutanĩtie na coronavirus thutha wa andũ angĩ 120 kuonekana mena virus ĩno mũthenya wa ira. Andũ 120 nĩo maronekanire mena virus mũthenya wa ira. Na rĩu arĩa mathũrimĩtwo kana arĩa mathimĩtwo ũhoro wĩgiĩ COVID-19 nĩ andũ 167,417. 167,417. Arĩa mahonete nĩ andũ 2,013. No thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya COVID-19 nĩ yũragĩte andũ 184. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ andũ 144. Pole kũrĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Nairobi nĩyo ĩthiĩte na mbere na gũtongoria harĩ arĩa mena virus ĩno tondũ ĩna andũ 3,093. Mombasa ĩgacokereria na andũ 1,667. Acio nĩo aingĩ. Na rĩu reke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrenda gũgũtarĩria ngathĩti ya People Daily ĩkoragwo ĩrĩ moko-inĩ maku. Ĩĩ, ũrĩa ũgwĩka tu no gũkorwo ũkĩoya thimũ, woya thimũ ũkahũra star 550 star 4 hash, star 550 star 4 hash. Warĩkia gwĩka ũguo, ciringi 10 tu ũgakorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti yaku ya People Daily, ũkamũkĩra mohoro megiĩ ũteti, megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, megiĩ wonjoria, megiĩ mathako, megiĩ lifestyle kana mũtũrĩre, macio mothe na nĩ maũndũ maingĩ makĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily. Koguo no kũhũra star 550 star 4 hash korwo ũkĩamũkĩra ngathĩti ĩno. Gũtirĩ app ũkũ download, gũtirĩ registration ũgwĩka, gũtirĩ data ũkũhũthĩra. Na ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti ya People Daily ya mũthenya wa ũmũthĩ, Kenya's number one free newspaper, ngathĩti ĩno ĩroiga marĩgĩtarĩ nĩ magayũkanĩte maita maya ũhoro wa arwaru arĩa maratuĩka nĩ mahonete mũrimũ wa COVID-19, ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ga gatandatũ, karatathi ga kanana. Ngathĩti ĩno ĩroiga marĩgĩtarĩ rĩu nĩ maratindĩkana na kĩũria kana Arwaru arĩa makoretwo quarantine nĩ ũndũ wa COVID-19 nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthimwo rĩngĩ matanarekererio gũkorwo magĩcoka matũũra-inĩ. O rĩrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere na gũtindĩkĩrĩria ikinya rĩa andũ gũthiĩ kũhonera mũciĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũtaratara ũrĩa ũkoragwo wĩkĩrĩtwo ho na wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ atĩ andũ othe arĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa quarantine nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthimwo thutha wa thikũ 14. No nĩ ũndũ wa kwaga macini cia gũthima andũ, rĩu nĩ mararekererio matathimĩtwo na magacoka matũũra-inĩ maitũ angĩkorwo matikuonania atĩ mena ndariri cia COVID-19. No rĩu ataaramu amwe a ũgima wa mwĩrĩ nĩ maroiga nĩ maramaka nĩ ũndũ wa namba ya arwaru arĩa mararekererio kuma thibitarĩ, arĩa mataronania ndariri, arĩa maracoka kũinũka mũciĩ matekũmenyeka ũrĩa ndeto ĩno ĩikarĩte. Ndeto ĩno ĩna kĩriga tondũ tene Solomoni, kana rĩrĩa twambĩrĩria COVID-19 twamenyaga nĩ thikũ 14. Ona woyo quarantine andũ mahingagĩrwo thikũ 14. Wacemanio wa waruga maũndũ ma curfew ũgatwarwo thikũ 14, ũgacoka ciagĩthira ũtonanĩtie ndariri aihona kwao mũndũ ainũke. No rĩu marĩgĩtarĩ nĩ maroiga nĩ maramaka tondũ nĩ atĩ to thikũ 14 ti gĩthimi ya COVID-19. Thikũ 14 nĩ marauga mũndũ ũyũ tũracoka kũrekereria thutha wa quarantine nĩ tũĩ na ũma kana ahota gũcoka gũthiĩ kuonania symptoms thutha-inĩ, kana andũ arĩa mahutanĩtie na andũ arĩa mena coronavirus no mũndũ ndarĩ onania ndariri. I think the least ndũĩ nĩ kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rwĩtagwo WHO, na nĩruo rũheanĩte guidelines ta icio, na nĩ harĩ mũrwaru ta ũcio bũrũri-inĩ wa Korea, ũkorwo no ũririkane wega, warwarĩte agathimwo akonekana enaguo, agacoka akaigwo keheri-inĩ nginya akahona. Ahona arekererio wona ainũka agĩthiĩ akĩrwara rĩngĩ na akĩgwatia andũ angĩ aingĩ mũno. No hena minimal guidelines cia kuga atĩrĩrĩ, wona wakorwo wĩna mũrimũ ũcio wa coronavirus ũthondekwo na ũhone rĩ, ona warekererio ndũrathiĩ ndũraikio mũingĩ-inĩ ũguo, aca, nĩ ũrerwo ũthiĩ wakinya mũciĩ self quarantine, ũikare hau thikũ 14 wonekane kana symptoms icio nĩ igwĩka atĩa, nĩ igũcoka. Nayo ngwĩciria nĩyo the least we can do, nĩ tondũ rĩu ningĩ ndũngĩtũra ũhingĩrĩirie mũndũ harĩa ũmũrorage ũguo na kabirũ atĩ kana nĩ agacoka nĩ agacokererwo nĩ mũrimũ. Thikũ 14 nĩ njiganu mũndũ wona ahona na arekererio. Kamũira ũcokete mũingĩ-inĩ ũingĩrane na andũ ũguo rĩ, wakinya gwaku tiga kwamba kũ interact na andũ ũguo, ciana ciaku nĩ njũĩ nĩ marakũmicĩte mũno na kĩ na maũndũ mangĩ maingĩ, no wambe wĩhingĩre harĩa ũguo for another 14 days wone kana symptoms icio nĩ igwĩka atĩa, nĩ igũcoka. Ciarega gũcoka rĩ, umĩra wethe, ona ithuĩ twĩ gũkũ ũguo nja tũgĩthiĩ ũguo tũrekĩra mask, tũgethamba moko, tondũ rĩu wona waikara harĩa wahota ningĩ gũgĩkuĩra harĩa nĩ ũndũ wa kĩ, wa ng'aragu. Koguo andũ mangĩ take precautions iria iraheanwo o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na ngwĩciria ndeto icio mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi Kahiga, Mũtahi Kagwe acokeraga o mũthenya o mũthenya o mũthenya, wĩthambe moko, ehera harĩa andũ aingĩ marĩ, keep social distance, maũndũ ta macio. Tweka ũguo rĩ, mũrimũ ũyũ nĩ tũkũũtoria. No ndingiuga atĩ mũndũ aigwo harĩa rĩu akĩrorerwo ũguo athimagwo ta kĩrĩa. Reke mũndũ arekererio nĩ ahona rĩ, athiĩ anine thikũ icio 14 acoke wĩra-inĩ. He kamũgambo Solomon karario na niĩ nĩ karatũma njigue guoya. A statement karari ithuĩ twarwarire tene na tũkĩhona o tũtekũmenya. Reke ngwĩre ithuĩ tũhana doubting Thomases. Kenyans nĩguo mahana, na ndĩkaiguĩte maita maingĩ mũno debate ĩyo, debate ĩtarĩ na kũrĩa rĩ, warwarĩte rĩ corona ũkĩhona. Ngwĩciria tũtiũĩ corona wega nĩ kuga atĩa. Wĩna corona ũhayaga ũkaigua mwĩrĩ wothe ta ũrenda kuma ũgwe thĩ. So ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũrĩ warora corona Kenya atĩ ũguo andũ marauga na kũu atĩ akahona, atĩ ũkarora na kũu ũguo freely na ũkahona gũtirĩ. Koguo ũndũ ũrĩa mwega, tiga kũ ignore guidelines cia thirikari, tiga kũ ignore mĩtaratara ĩrĩa ĩraigwo nĩ thirikari ũkiugaga atĩ nĩ wahonire. Mũrimũ ũcio ũngĩgũkamata tiga ũguo ũrauga, wambe ũigwo kwanja harĩa keheri-inĩ atĩ nginya ona kana kau gaku wendete mũno gatingĩkũhutia na kĩ na kĩ, nĩguo ũngĩmenya corona nĩ kuga atĩa. So reke andũ matige kũ interact ũguo mara interact freely, na wanasiasa gũthiĩ gwĩka mĩcemanio ĩihũire andũ, you know, makĩonithagia andũ ta gũtarĩ na mũrimũ wa corona. Reke tũtige gũtuĩka Thomas ũrĩa waugire atĩ no nginya ahutie irema nĩgetha etĩkie Jesu nĩ ariũkĩte. Tiga kwenda atĩ mũndũ wanyu arware, kana we ũrware, kana ũrĩa ũkuhĩrĩirie mũno arware nĩguo wĩtĩkie nĩ kũrĩ corona. Corona iko. Ah, tũgĩthiĩ karatathi karatathi ga kĩenda ndĩrenda twambe tũrĩkanie na ndeto ya corona tũrore marĩa mangĩ mekĩrĩirwo ritũ. Karatathi ga kenda ngathĩti ĩno ĩroga tigai gũtinda mũkĩnyitithania marĩtwa ma andũ anene na mũrimũ wa corona, rekei twĩgitĩre tũrĩ ithuothe. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ mũthenya wa ira nĩ ĩraheire mũkana ũhoro wĩgiĩ kũgweta ona gũtinda mamũrĩkĩte andũ arĩa marĩ igweta atĩ nĩ matuĩkĩte positive kumana na COVID-19. Director wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩwe Dr. Francis Kuria nĩ aroigire nĩ arorũkĩrĩire arĩa makoretwo makĩ nĩ tũtigai gũkorwo tũkĩrora atĩ nĩ bishops aigana, nĩ jaji aigana, nĩ ateti aigana mena coronavirus. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩa kũratuĩka nĩ kũrĩ ambunge rĩu matuĩkĩte positive thutha wa gũthimwo COVID-19. Ĩĩ, na ngwĩciria statement ĩyo ĩna ũgima mũno, tondũ ũngĩtara ũmũthĩ Kenya twĩna andũ 6,000 arĩa marwarĩte coronavirus. Ambunge aitũ othe arĩa maikaraga mbunge ĩrĩa nene ya kĩbũrũri nĩ 400. Na arĩa maikaraga haha Senate nĩ 66. Koguo ona ũngĩongerera andũ acio nĩ 500 atongoria aitũ. Na andũ arĩa tũrwarĩte nĩ 6,100. So in simple words, ona mangĩrwara othe tũrĩ ona wananchi aingĩ makĩria makĩria megũkorwo marwarĩte. Koguo nĩ tũtige focus ĩyo ya gũtindaga tũgĩ focus na mĩrimũ ya arwaru. Na ngwĩciria ona he mwanake ũmwe ũtuĩkĩte notorious rĩu wa gũtinda akĩandĩka maũndũ macio Facebook na Twitter. Ĩgũtinda agĩ focus, nĩ wamenya ĩyo nĩ ta njĩra ya kuonithia andũ atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wa andũ amwe. Na weka mathabu maku thĩinĩ wa thĩ rĩ, ũmũthĩ ũkũrwarĩte andũ 500,000. Arĩa million, actually milioni 10. 6, 10. 10 million, andũ milioni 10 nĩo mena mũrimũ wa COVID-19 arĩa marwarĩte thĩinĩ wa thĩ. Rĩu rĩ, twagĩcoka twagĩthondeka atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wa andũ amwe anene, tũtinde tũgĩ focus thĩinĩ wa andũ acio milioni 10 na igana anene anene arĩa mekuona thĩinĩ wa thĩ nĩ anini mũno. So mũrimũ ũyũ nĩ wa andũ othe, kuma mũnini, mũnene, mũkũrũ, mwĩthĩ, kila mtu. Koguo tũtige gũtinda tũgĩ focus hau ũguo na gũtinda ũkiuga rĩu angĩkorwo ambunge anana nĩ arwaru rĩ, so what? Ona no mekũhona o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ mararwara makahona, na Ngai akĩona no nĩ ekuoya no ekuoya. So andũ magĩtinde matige gũtinda magĩ focus na anene mũno. Aya, karatathi ga kana nĩ ngũgũtarĩirie nĩ twakorwo twarĩrĩria ndeto ĩyo ũhoro wĩgiĩ Magoha kuga atĩ ndarona thukuru ikĩhingũrwo mweri wa September, harĩa ũroigire atĩ thukuru ikahingũrwo rĩrĩa gũkoneka mũrimũ ũyũ nĩ watiga kwambatĩra na kwa kahinda ga thikũ 14 kuoneke gũtirongerereka mũrimũ ũyũ. Magoha nĩ aroigire atĩ ũrĩa we oĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndangĩtĩkĩra ciana icoke thukuru rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũrathiĩ na mbere na kuongerereka, atĩ niĩ nĩ njũĩ President, ũrĩa njũĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ endete ciana na nginya gĩkuũ kĩa mwana ũmwe kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩrio, ũguo nĩguo tũgwĩka na tũtigwĩtĩkĩra gũtwara ciana citũ ũgwati-inĩ. Nakuo kũrĩa Kabarak University kwĩna wagagu thutha wa gũtuĩka atĩ amemba erĩ a Kenya Institute of Curriculum Development nĩ maronekanire mena virus kũrĩa Kabarak University, na ndeto ĩyo rĩu yambĩrĩirie gũkorwo ĩkĩrorwo. No tũkĩeherera ndeto ĩyo rĩu, ndũreke tũthi karatathi ga kerĩ tũkĩarĩrĩrie marĩa ma ũteti me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ũhoro ũrĩa wambĩte gwĩkĩrĩrwo karatathi gaka ga kerĩ nĩ kanjũ ya magavana na devolution cabinet secretary nĩwe Eugene Wamalwa. Rĩu nĩ morĩtie MCAs matigane na ndereti cia kũhagũra magavana na marore ũhoro wĩgiĩ kũrũa na coronavirus. Akĩaria na mũcemanio na wandĩki wa mohoro rĩrĩa kũrambagĩrĩrio kamĩtĩ ĩrĩa ya kũrutithania wĩra gatagatĩ ga thirikari na county governments, Wamalwa na Oparanya nĩ maroigire atĩ honge ciothe cia thirikari nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩruta wĩra hamwe ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrũa na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Na nĩ ngwenda kũũria member a county assemblies nĩ MCAs matige ndeto ĩno ya gũkorwo makĩhũthĩra mbeca iria nini ciĩkuo ũhoro wĩgiĩ gũkorwo andũ makĩingatwo kuma iturwa-inĩ ciake. O karatathi gaka ga kerĩ, ngathĩti ĩno ĩroiga gavana wa Kitui Charity Ngilu mawakiri make nĩ marahamurithirio na njĩra nene mũno gũtwarithio mbio mbio unyo unyo kuma county assembly rĩrĩa marathiĩte kũrũgamĩrĩra Ngilu ũhoro-inĩ wĩgiĩ impeachment. Thĩna ũrambĩrĩirie rĩrĩa mawakiri maya matongoretio nĩ Martin Olo na Maurice Kimuli marekinyirie gũkorwo magĩcokia ciũria iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩũrio Ngilu, no maracoka gũkorwo makĩingatithio na njĩra nene makĩria. Impeachment nĩ tũronire ũhoro wĩgiĩ Kĩrĩnyaga mũndũ ũgwĩtwo Solomon, nĩ tũrona ũhoro wĩgiĩ Kwangiru nakuo maũndũ mahiũhĩte, nĩ tũraigua Naikuru nayo nĩ tũraigua Naikuru nayo nĩ ĩthiĩte na mbere na Lee Kinyanjui akĩrwo nĩ MCAs nĩ tũgũkũhagũra, nake akauga, "Bring it on, baby." Na Ngiru wa kũrĩa Kitui. Ona ndĩreciria nĩ magavana matano marĩa merĩtwo nĩ mekũinũka. No Njogu, maũndũ nĩ matatũ marĩa niĩ ndĩrona ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ devolution na ngwĩre erratic. Wa mbere, tũtikambe kũ ignore MCAs, tũtigateng'ere mũno kũma ignore na ihenya, tondũ ũngĩthoma report ĩrĩa yandĩkirwo nĩ Senate ũhoro wĩgiĩ Waigũrũ, kĩndũ kĩmwe maugire, na ici ti ciugo ciakwa, maugire atĩ Waigũrũ nĩ high level headed, atĩ we rĩ ndegũthikĩrĩria MCAs ũrĩa marauga, ona ndekwenda kũmenya ũrĩa marauga, nĩ arama ignore, ndarenda magĩe na say thĩinĩ wa wathani wa county assembly. Na ũcio nĩ ũndũ ũmwe magavana mamwe maremetwo nĩ gwĩka. Nĩ maremetwo biũ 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 nĩ gũthikĩrĩria MCAs, nĩ maremetwo biũ biũ nĩ kũmenya atĩ maũndũ mamwe mabatiĩ gũkorwo magĩka no nginya makorwo makĩhatũkio thĩinĩ wa county assemblies. Koguo hena kwaga gũthikanĩrĩria gatagatĩ ka gavana na MCAs. Ũndũ wa kerĩ, MCAs amwe nao thĩinĩ wa counties imwe nao matuĩkire atĩ nĩgetha o kaũndũ gekwo thĩinĩ wa county assembly kana thĩinĩ wa county government no nginya mambe monwo, nĩgetha contract iheanwo no nginya mambe monwo, nĩgetha bursary iheanwo no nginya mambe monwo, na wona marega kuonwo nĩ impeachment. Ũndũ wa gatatũ, tũrĩ na thĩna thĩinĩ wa watho witũ, na hau nĩho tondũ tũrorete thĩinĩ wa BBI, na BBI no nginya happen, it must happen, tondũ no nginya mathĩna maya mamwe mambe mathire rĩ. Senate itũ rĩ, kwaria marĩ niĩ harĩa njikarĩte, Senate itũ nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩingata governors. MCAs maikara na mona gavana wao piũ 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 ndaramathikĩrĩria, na mona gavana wao ndaramaigua, na mona gavana wao nĩ aiyĩte mbia cia mũingĩ, nĩ aungumanĩtie rĩ, na makamũ impeach, aracoka agoka kũhonokerio na haha Senate. Na nĩ ũhoro wa ma, Njogu, atĩ ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, MCAs 80 nĩ ma vote against a governor nĩ ũndũ wa ciũria nditũ cia mbeca cia mũingĩ. Governor eka mathabu make ũguo rĩ, ta rĩu for instance, Njogu, governor wa Nairobi ena MCAs igana, makĩria ma igana rĩa kĩndũ. Governor eka mathabu make akona handũ ha kũrĩana mĩtwe na MCAs 100 rĩ, na ndatwarwo Senate mani impeach, ngũthiĩ gũbatara senators atandatũ peke yake. Ithe kamĩtĩ ĩyo ndĩkoragwo na andũ 11, ngũbatara atandatũ rĩ, nĩgetha njikare thĩ nao na ndĩkanie nao, na nĩgetha njoke county ngathane rĩ, ndĩ gavana rĩ, ngona nĩ wega kũ ignore MCAs tondũ ngũthiĩ kũndiru na kĩ na senators atandatũ. Watho witũ nĩ ũtuĩke very clear. Angĩkorwo mũrauga oversight nĩ ya MCAs, oversight nĩ kũrora indo cia mũingĩ. Angĩkorwo indo cia mũingĩ irarorwo nĩ MCAs rĩ, mũtikĩreke marore na marore wega. In any case, tũrauga senators nĩ oversight. Thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrathomirwo rĩ, nĩ Ukur Yatani rĩ, senators maraheirwo mbia cigana cia oversight? They have no budget allocation, matinaheo. Rĩu koguo senator ũrĩa ũthuragwo Kenya rĩ, athuragwo aume gĩcagi oke atũre aikarĩte thĩ haha Nairobi. Senator ũcio ndarĩ hĩndĩ akamenya ũrĩa county kũrathiĩ, tondũ nginya ndarĩ na resources cia gũthiĩ kũrĩa kũria ciũria, ndarĩ na resources cia kũhaya nginya auditor mwega athiĩ eke audit. Ariraga na Auditor General's report na internal auditors arĩa mekũra thĩinĩ wa counties, acio nĩo ariraga nao. Na senator ũyũ nĩwe twauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa kwaiywo county assemblies, county governments, governors maiya rĩ, ũyũ nĩwe tũrarehera auge atĩrĩrĩ, governor ũyũ nĩ ekũinũka kana ndekũinũ. Na MCAs arĩa matindaga nake o mũthenya o mũthenya, arĩa moĩ ũyũ nĩ arathiĩte rũraya no ndarathiĩte, ũyũ nĩ ararĩhire contract ĩrĩa mbeca ici no ĩragĩire kũrĩhwo mbeca ici, ũyũ nĩ arandĩkire mũrũ wa nyina hana atuĩke nĩwe mũnene wa kĩna thĩinĩ wa county, no senator ndoĩ ona ndatindanagĩra na nĩwe ũradetermine atĩrĩrĩ kana gavana nĩ ekũinũka kana ndekũinũka. We must get it clear. Angĩkorwo tũrenda senator meke oversight, nĩ makĩheo mbeca cia kũruta wĩra ũrĩkũ? Tondũ ona ũngĩtuĩria, ũngĩrora wega rĩ, EACC ĩraheirwo mbia cigana? 3 billion. Bilioni icio ithatũ rĩ, nĩ cia gũteng'erania na aici a mbeca cia mũingĩ. No ndũngĩra senators 47 mateng'erani na ũici wa indo cia mũingĩ na ndũnamanengera mbeca cia gũteng'eria ũici ũcio. County assemblies nĩ iheagwo mbeca na nĩkĩo MCAs magĩaga na, na, na committee meetings, magathiĩ gũikara thĩ makaheo allowances na makaheo kĩrĩa mekũheo nĩgetha meke oversight. Na marĩkia gwĩka ũguo rĩ, ũhoro ũyũ wakinya na gũkũ wakinya na gũkũ Senate rĩ, ũragarũrwo ũgatuo nĩ siasa. Aca. He MC ũmwe ndĩrathikĩrĩirie wega mũno Njogu wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ndirarikana rĩtwa rĩu rĩngĩ no ndĩrarikana rĩtwa rĩake rĩna Wangũi handũ. MC ũcio akĩaria we nĩarauga atĩrĩrĩ, ona nĩetĩtwo maita maingĩ mũno, it's something I cannot prove, no nĩnjũĩ andũ, andũ no magerie gũ prove kana nĩ ma kana nĩ maheni. Nĩageretie nginya gwĩtwo agakĩrwo eherie motion ũcio wa kũingata Waigũrũ na akaheo nginya offer ya mbeca na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ. Na no ũhote kũrora mũndũ ũguo na wone ta akĩaria ma kana akĩhenania. Koguo nĩ tũtigage gũteng'era kũmaringa kũringa ma MCAs na kuga ĩhĩ aya no mbia metagia, aya no kĩna metagia. Na hĩndĩ ĩyo katiba ĩno tũthomaga o mũthenya rĩ, nĩyo yugĩte atĩrĩrĩ, wĩra mũnene wa county assembly nĩ gwĩka oversight ya executives cia county. Koguo mona gavana ti mwega rĩ, tigai kũma rubbish na siasa, atĩ kuga nĩ siasa, nĩ kĩna nĩ kĩna, aca. Mathikĩrĩriei tondũ niĩ kũringana na niĩ, senators aitũ gũtirĩ oversight kana gũtirĩ indo cia mũingĩ mangĩtũrorera tondũ nginya matirĩ na mbia cia kũruta wĩra ũcio. Na tũgĩthiĩ na mbere karatathi ga gatano tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mbeca cia mũingĩ, Kaunti 18 iria ikoragwo ciĩ kũndũ kũrĩa kũmũ ciahota gũkorwo ikĩũrwo nĩ makĩria ma ciringi bilioni 17 angĩkorwo mũtaratara wa ũgayania wa mbeca nĩ ũgũkorwo ũkĩhĩtũka. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mũtaratara ũyũ ũrĩa ũrarora ũingĩ wa andũ, Formula ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere ningĩ na kũrora ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ andũ ona ningĩ ũhoti wa kaunti gũkorwo ũkĩrogota mbeca. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrora kũgayania mbeca rĩu ĩrarora population ĩrĩa ĩranengerwo gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana ona ningĩ mbeca iria ciagĩrĩirwo kũgayanio ciganaine gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana, gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana kũrĩ ũthĩni ona ningĩ gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kaunti ĩyo ĩigana na 1% ĩgakorwo ĩgĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩyo ũthiĩte na mbere. Ngathĩti ĩno ambunge a Senate arĩa me thĩinĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna na budget nĩ marakorirwo magĩ na mũcemanio wa mathaa matano harĩa mararagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mbeca ici kana mũtaratara ũyũ ũgũthiĩ na mbere na kũratuĩka atĩ ona kũrarĩ hakuhĩ kuma mbĩtĩka thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Ũgayani wa mbeca ũrĩa rĩu ũrenda gwĩkĩrĩra makĩria ũhoro wĩgiĩ ũingĩ wa andũ ũrĩa CRA yũkĩte naguo nĩ ndeto rĩu ĩrehete thĩna thĩinĩ wa Senate. Solomon, ndeto ĩno yagĩrĩirwo gũthiĩ atĩa kũringana na woni waku we mwene personally? Kũringana na woni wakwa, na nĩ woni ũrĩa ithuĩ twaheanire, na no ũririkane nĩ twĩrĩga gũthiĩ Meru, na tũkĩ insist mũno na tũgĩũka haha, nĩ twokĩte haha na mwanake ũrĩa wĩtagwo Ngũgĩ IG na ndimwĩrĩgĩte. Tũgĩcira na tũkiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa kũgayaga mbeca gũthiĩ kũgaĩra barabara, atĩ one kilometer one shilling, kũgaĩra barabara, handũ ha kũgaĩra one man one shilling, no nginya ũthire. Na no nginya njuge rĩu Commission on Revenue Allocation nĩ yambĩtie kuona harĩa tũrorete ta bũrũri. Tũrorete harĩa ithuĩ tũra propose ta andũ a Mount Kenya kana andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri harĩa tũrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa BBI nĩ gwĩkĩrwo atĩ mbeca icoke kũgaĩrwo andũ, mbeca itigacoke kũgaĩrwo ithaka na mabarabara. One man, one vote, one shilling. Noguo nĩguo kwagĩrĩire Njogu. Na ndũraheanaga example ya, ya haha Ruiru. Ũrakora Ruiru kwĩna makĩria ma andũ 100,000 rĩa, 200,000 ma kĩndũ. Actually nĩ 360,000 Na voters nĩ 160,000. Andũ acio rĩ, matũmagĩrwo CDF ya ciringi mirioni 100. Mũndũ ũyũ twĩrĩga kũruta wĩtagwo Aden Duale, athuragwo nĩ andũ 20,000 Garissa, onake atũmagĩrwo ciringi mirioni 100. Ũgakora Aden Duale nĩ araka thukuru, akamĩaka ĩ ya ngoroba na akamĩkĩra tiles, na akamĩkĩra ndirica na agekĩra icicio na ageka maũndũ maingĩ. Nake mũndũ wa Ruiru Ararigwo ici mirioni 100 ngũgayania atĩa andũ akwa 360,000. Koguo maũndũ maya no nginya mathire, no nginya tuge atĩrĩrĩ, tũtanamba gwĩciria ũhoro wa mĩtĩ na bara, ũhoro wa kĩ na kĩ, twambe twĩcirie ũhoro wa andũ arĩa marĩ kũ? Marĩ kũu. One man, one shilling, one vote. Na hau nĩho tũrũgamĩire na tũtiragũagũa, tũtiracenjia mũrũgamo ũcio, na tũkũ make sure angĩkorwo kĩrĩa gĩgatũma tũgũithie BBI nĩ kĩu, kaba ĩgakĩgũa angĩkorwo ndĩgakorwo na one man, one shilling. No okorwo nĩ ĩgũkorwo na icio, no nginya ĩhatũke. Tondũ ithuĩ andũ andũ a Mount Kenya nĩ ithuĩ tũtũrĩte tũhĩngĩcĩtwo. Twĩragwo atĩrĩrĩ, Njogu, atĩ North Eastern andũ acio nĩ marginalized. Tũkerwo gũgũtũmwo birioni 12 thĩinĩ wa kaũntĩ ya Turkana. No nĩ ta tuonaga Njogu. O mwaka o mwaka nĩ ũiguaga Turkana nĩ kũrakuo nĩ ng'aragu. O mwaka o mwaka o mwaka. Na mbia icio rĩu nĩ itũmĩtwo makĩria ma mĩaka 6, mĩaka 7 rĩu, kuma mwaka wa 2013, mbia icio ikoretwo igĩtũmwo igĩtũmwo igĩtũmwo. Mbeca nyingĩ mũno ũngĩtara, Turkana ũmĩtarĩre mbia ciothe nginya grants na kĩ na kĩ na kĩ, ithiaga kũgũtha birioni 16. Kũndũ kwĩna andũ matakinyĩte mirioni 1. Woka Kiambu kũndũ kwĩna andũ marorete mirioni 3, maratũmĩrwo birioni 9. Ũgakora andũ arĩa me gũkũ Kiambu mathibitarĩ gũtirĩ, marahihinyanĩra harĩa harĩa Kiambu, marahihinyanĩra harĩa Thĩka, na angĩ matũraga haha Kenyatta. No ona andũ arĩa ona twamahe mbia icio nyingĩ ũguo rĩ, bado andũ no ũraigua ithiaga mĩhuko-inĩ ya kĩ? Mbia icio nĩ ciũke gũkũ Mount Kenya, twĩrwo atĩrĩrĩ, gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩna andũ mirioni 12. Bas, angĩkorwo ithabu rĩa bũrũri rĩekwo nĩ tiririoni 3 ciĩho, na iria irathiĩ kũrĩ development nĩ tiririoni 1, just an example. Oya tiririoni ĩyo ĩmwe ũgayanie na 47 Kenyans, 47 million Kenyans. Wone okorwo o mũndũ arora ciringi 10, na Central tũrĩ mirioni 12, oya ciringi 10, hũra maita na mirioni 12, wone mbia iria igũka kĩ? Central. Iria igũthiĩ Lamu, angĩkorwo nĩ andũ 60,000, ũhũre 60,000 na ciringi 10, ũmatũmĩre mbia ciao. No ti ũhoro wa kwĩragwo atĩrĩrĩ, kũrĩa mũndũ ũmwe aikaraga Kainuk, ũcio ũngĩ aikaraga na gũkũ Oltum, difference nĩ kilomita 30. Kilomita 30 hũra maita na ciringi 10 ũtũme mbeca. No, mbeca nĩ cianjie gũka kũrĩ andũ, nĩ itige gũthiĩ kũrĩ mĩtĩ na mabarabara. Haya, tũkĩgarũrũkĩra ndeto ĩgiĩ kũrũa na ungumania, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria karatathi ka 7 atĩ afisa ũmwe wa ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa KRA nĩ araikirio ngono mena mũtumia wake nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha igoti, na mahota gũkorwo makĩũrwo nĩ ũtonga wao wa ciringi 597,000,000 iria mathũkũmĩte gwa kahinda ka mĩaka 5 peke yake, na matirahota gũtarĩria ũrĩa mathũkũmĩte mbeca icio. Ningĩ mahota kũhũrwo faini ya ciringi 1,000,000 kana kuohwo mĩaka 10 kana cioho cierĩ itwarane kũringana na watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Joseph Chege wa Gĩkonyo na Lucy Kangai nĩ maraikirio ngono nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha ciringi 38,000,000 cirĩ magoti, na nĩ directors a kambuni ya Gishe Limited, na nĩo megũkorwo mang'ethanĩrĩtwo nao nĩ kamĩtĩ ĩno ya kũrũa na ungumania. Ĩno nĩ haro ya kũrũa na ungumania, mũndũ ũgwĩtwo Solomon. Yes. Nĩ ũrona ta maũndũ macenjetie ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, na ta mbara ĩno ningĩ ĩranjia rĩu kuonekana ĩkĩgacĩra? Mbara nĩ ĩgacĩrĩte, Njogu, na ĩgacĩrĩte kuma rĩrĩa tuonire rĩa mbere, na no njuge judiciary haha nĩ mageretie hanini, although matikinyĩte harĩa tũrenda, nĩ mokĩte magerageretie, na andũ angĩ mageretie na njĩra nene mũno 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 nĩ prosecution. Na he wakiri ngwĩciria andũ aingĩ matatindanagĩra mũno nake, no ũcio no nginya rĩu twanjie kũmũmenya, nĩ wakiri ũrabanga maũndũ make mũno, etagwo Alexander Muteti, wakiri wa prosecutor wa gũkũ Kenya. Nĩ arũĩte mũno na gũtindĩka macira maya. Twambirie hĩndĩ gũkũ Nairobi, county ĩno ya Nairobi, kwarĩ na chief finance officer ũrĩa warĩ na nyũmba na gũkũ Runda na kũndũ kũngĩ kũingĩ, atahotaga gũtarĩria ciringi 300,000,000 acionete atĩa. Akĩrwo acokie, na kĩndũ kĩa mbere gũcokia kĩarĩ nyũmba yake ya Runda. Tũrauma hau tũraingĩra kũrĩ money heist ĩngĩ yekĩtwo mĩaka mĩthiru. Ya involvaga Waluke na mũndũ ũgwĩtwo Wahungu, Grace Wahungu, na maratuĩrwo kĩoho kĩa mĩaka mĩingĩ mũno. Na no tũrona ona na gũkũ andũ arĩa makĩoete ithaka cia mũingĩ nao magĩikĩrio signal nĩ tũkũmũgĩra. Koguo Njogu nĩ tũthiĩte wega mũno haro-inĩ ĩno ya corruption. Na no he pongezi president nĩ ũndũ wa gũ keep his word, nĩ ũndũ wa kũiga kiugo gĩake atĩ nĩ ekũgĩra arĩa maiyĩte indo cia mũingĩ. Na nĩ wĩrĩga kũigua nginya akiuga na ruga ĩno ithuĩ twaragia akĩmera nĩme indo cia mũingĩ nĩ mũgũcokia na nĩ mũgũcokia. Na niĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ, judiciary Njogu rĩ, ĩthome kawatho karĩa ka anti corruption, na ndĩkambe gũthoma haha ha faĩni mũno, ĩthome harĩa harĩrĩ horĩa faĩni ĩno yagĩrĩirwo kũheanwo, atĩ no ũhũrwo faĩni maita merĩ ma indo iria wũiyĩte, ũcoke oho ũrĩhio hathara ĩrĩa ĩngĩkorwo yonekanĩte kumana na indo iria wĩkĩte atĩa, wũiyĩte. Nĩ mathome hau mũno harĩa marohire Waluke, naho hau atigacenjio. Maiyĩte mirioni 297, cirahũrwo maita na igĩrĩ na tũbaĩni tũngĩ ũguo ũguo noguo noguo, o mũndũ arerwo arĩhe ciringi birioni ĩno. Na niĩ reke ngwĩre Njogu, ũmũthĩ ũyũ Waluke angĩthiĩ igoti-inĩ auge niĩ ndĩna ciringi birioni 1, nĩ ndaciona nĩcio ici na nĩcio ngũrĩha nĩ ũndũ wa kũiya mirioni 200, niĩ ingiuga arekererio hau hau na mbia icio cioywo, tondũ Waluke ona angĩthiĩ igoti-inĩ egũthiĩ o kũrĩa mboco cia mũingĩ iria tũrĩhagĩra igoti, arĩthiĩ kũrĩa ngima itũ na ndarĩ ũndũ egũtũteithia. Koguo nĩ mafocus mũno na rĩrĩ, mũndũ aiya kĩrĩa waiya, okorwo waiya mirioni 500, nĩ ringwo maita maya ũtũrĩhe ciĩ birioni 1, na okorwo ũrarĩ na gĩtĩ weherere ũinũke. Ta Waluke nĩ ekũinũka, ainũka rĩ, nacio mbeca ici tũramũrĩhia, nĩ ndĩronire ena pay bill maracangithia tũbeca ũguo, ndiũĩ kana nĩ igũkĩigana. Cingĩkĩigana nĩ wega, tondũ ithuĩ bata witũ nĩ rĩrĩ, mũndũ aiya mbia cia mũingĩ rĩ, tũcokerio. Na niĩ ingĩhoya mbunge ta thaa ici nĩgetha ma support president haro-inĩ ĩno ya ungumania rĩ, nĩ mekĩre hinya watho wa asset recovery, atĩ we wona wa mbere wekũĩrwo ũguo nĩ wĩiyĩte mbia cia mũingĩ na igoti rĩauga nĩma we you are guilty, kĩndũ kĩa mbere ti gũteng'era gũikia thero wohwo mĩaka 3 ũcoke ume ũthiĩ na mbere na kwenjoy indo citũ. Nĩ gũthiĩ atĩrĩrĩ, waiya indo cia mũingĩ, kĩndũ kĩa mbere, kĩndũ gĩothe ũgũrĩte na mbia icio kana kĩrekũĩrwo kana kĩigana mbia icio gĩkamba gĩkoywo. Angĩkorwo ũiyĩte mirioni 500 na baĩni yaku waringwo birioni 1, twambe tũteng'ere tuoe nyũmba ciaku ciothe, tuoe ngari ciaku ciothe, tuoe mĩgũnda yaku yothe. Ciatigara rĩ, angĩkorwo watigita mirioni 200 rĩ, ũikio thĩinĩ icio ũgĩtũmĩkĩre kĩoho kĩa mirioni icio 200. No twambe tũcokie indo citũ, tondũ rĩu ũhoro wa kuohaga andũ aya na nĩ maiyĩte mbia citũ Njogu rĩ, ĩnomenya nginya he mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna mĩaka 60 kana ndĩna mĩaka 70, nĩkĩ kĩngĩ ndigĩtie thĩ ĩno? Ndigĩtie o gũkua. Koguo niĩ no thiĩ njera ngakuĩre kuo, nacio njiara ciakwa na njiara na njiarwa na njiarwa ciakwa rĩ, itũrĩrĩaga indo iria ndaiyire. Koguo the best thing is, wona anyitwo na aikio thĩiniĩ, watho wa asset recovery nĩ ũrute wĩra hau hau wa EACC, mũndũ etio kĩrĩa gĩothe agũrĩte nginya mbia icio cigane. Ĩni. Aya, itanaikĩria ndĩrenda gũkũririkania atĩ maũndũ maya mothe tũrarĩrĩria makoragwo thĩinĩ wa ngathĩti yaku, ngathĩti ya People Daily, Kenya's number one free newspaper. Ũrĩa ũreka tu no kũhũra *550*4#. Warĩkia gwĩka ũguo, ngathĩti ĩ yothe page by page ĩragũkĩra thimũ-inĩ yaku, *550*4#, ciringi 10 peke yake ũkorwo ngathĩti ĩno ũkĩmĩthoma, ũgathoma ndeto nyingĩ. Gũtirĩ registration, gũtirĩ app ũkũ download kana ona kũhũthĩra data, no kũhũra *550*4#. Tũgĩcokereria rĩu, reke tũrore maũndũ ma ũteti ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩgarĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ndũgathiĩ haraihu.